Itora-inĩ rĩa Macinarĩ thukuru-inĩ wa Kamahindu, atongoria ya kuma kaunti ya Nyandarua manyitĩtwo ũgeni nĩ aikari na ngemi na ndũhio kũrũgũria wenji wa gĩthima kĩa maĩ, aikari makiuga nyota wa maĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya rĩu nĩ ũgũthira. Tuoka nĩgetha tũhingũrĩre wĩra wanjĩrĩrie wa borehole ya mirioni 8.3. Borehole ĩyo nĩ tũkũhota kũhe andũ maĩ mĩciĩ 1,000 na mwana itu na nĩ gwakĩrwo haha andũ arĩa mekũnyua maĩ mau nĩ andũ 5,000 itũra rĩrĩ, mĩciĩ yothe tũra estimate nĩ andũ ta 5,000. Ona gũtuĩka tabarĩra ya wenji wa maĩ maya ĩrugũrĩtio hĩndĩ ya mbura, MCA wa wodi ya Kĩbĩbĩri Paul Geshe Wambaire atarĩirie matũra maya nĩ mũthĩna wa maĩ ũkoragwo wakĩrĩire makĩria rĩrĩa riũa rĩara. Na borehole ĩyo yarĩ yenjwo up to 250 meters. Enji makĩenda kũhonokia mbeca makĩenja nginya 220 na magĩka kesi. Koguo borehole ĩyo ndĩngĩhota kũrikio ĩretia borehole ĩngĩ. Na koguo tũraoptitũke gũkũ cukuru twenje borehole fresh na ĩtigĩrĩrwo nĩ yakinya harĩa ĩbatiĩ na ĩkĩrwo na tũracoka tũrarora essence ya security. Nĩ tũrenda kuongerera maĩ nĩgetha tũgatigagĩrĩra atĩ ona hĩndĩ ya riũa tũtiraga matharũ ma ngirini, tũtiraga kabici. Ũteithio ũyũ kuma thirikari ya kaunti ya Nyandarua ũkĩte ciumia 2 tu thutha wa arĩmi mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri magunĩkĩte na mbembe hamwe na bataraitha ĩtarĩ na ngarama o yothe ya marĩhi, wĩra ũyũ ũgĩtũgĩrio nĩ MCA Sagi Nyandarua. On the experience yote tule ndĩnayo ici nĩ akiri theri. Every moment I'm very much proud of him. Tondũ this is an example ya mũndũ ũrĩa agĩrĩire gũikara nake na andũ ake. Arutwo aitũ maumĩte o itũra rĩrĩ na ũrĩa makoragwo atĩ marauma matengerete nĩgetha magatahe maĩ. I believe that that problem shall be solved. Your Excellency, maĩ mau nĩ mekũnyuo matũra maya mekũnyuo itũra rĩrĩ rĩa Matini, itũra tũranyitanĩire na SS Meta tũragĩa na contract nao na maraka bara ya kilomita 4. Tabarĩra ingĩ iria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrugũrĩtie mwena ũyũ wa Kĩbĩbĩri nĩ hamwe na ũheani wa matumbĩ, matangi ma kũgetha maĩ na mbura, o hamwe na indo cia mathako kũrĩ ikundi cia atumia na andũ ethĩ. Mangeshe nĩwe tũtwarĩte kũrĩa kwĩ gavana na agatũmenyithania nikio twina matumbĩ muthenya wa umuthi ona irio cia kuhe tucui twitu na gutuhe mibira guhotithia njamba njithi kuingirania na mithako na maendeleo mangĩ maingĩ niguo matikaingirania na ndawa cia kulevya. Barabara twa kuingira mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũkoretwo twĩ twa gũthondekwo wega, nĩ tũrĩmĩirwo na nĩ tũitĩirwo mahiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.